Magana ma mbeũ njĩthĩ hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ ya gũthing'ĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat eherie wabici agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Arurungani amekinyirie wabici cia rũhonge rwa borithi na gũkũmithia ciĩko cia maabitha a ũgitĩri gwĩkuruhania na ũnyitani mĩgwate na njũragano cia arĩa maronekana kũregana na thirikari ya President William Ruto. Sisi tunasema we want justice and we are telling Langat to go home. IG kama he's honest, he has to give us the list of all those people who are involved. Now watoe mbele and we see them, and then if possible wapelekwe kwa koti. We do not have freedom of speech in this country, and we need to ensure that we have freedom of speech, and the people who are hindering freedom of speech need to resign, need to be arraigned in court, and they need to be held fully accountable. For now, for today, justice for Albert, and we want the people who are involved in this case to be, first of all, to resign, step aside so that independent investigations can be done. Mimi kitu inanisukuma kwanza ni sababu sisi jinsi ndo tunaonewa na ni mtu wetu manze, we demanding for justice. No justice, no budget. Na thutha wa mathaa manini mĩrũrũngano ĩrĩa yuma ya thayũ nĩ ĩgarũrũkire na gũtuĩka yanjĩkanĩrio mahiga rithathi na ndogo ya kũruta maithori gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a ũgitĩri. Tulikuja asubuhi vizuri, tukakuja haki yetu. Waliwa mwenzetu, sisi tukuja kwa vita chochote. Lakini tumefika hapo wamepiga wenzetu wawili live bullet kitambo huko ndani ya hospitali. Na askari wanatumia nguvu kiasi sana, wanatumia nguvu mingi. Wanamaliza watu. Nimeshtuka vibaya sana sababu nilikuja hapa asubuhi, si tukakuja peaceful demonstration of which it's allowed. Kufika hapa hivi tumeanza kupigwa maridhe kila saa. Matiagas, tumekunywa tiagas mpaka tumechoka manzeni live bullets. Where are we heading to? Ndũgamano ici ihanĩkire barabara-inĩ cia Moi Avenue, Tomboya, Kimathi gatagatĩ ga kũgena nja wa nyũmba ya uchumi. Ngari igĩrĩ cia MWAKI gũkĩrĩkana ngari ĩmwe ya kumagaria mbeca ya G4S nĩ ĩguraririe Arurungani. Ũthũkangia wa matawa, mabuba ma gĩko, biacara gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ nĩ cithũkirio na njĩra nene. Gũkũ cuba na mahiga cikĩhũthĩrwo kũhinga barabara na gũthararia ũkui na mĩhang'o ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene. Makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao, mbeũ njĩthĩ moigĩte kĩhoto kĩa Albert na Akenya arĩa makuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a ũgitĩri no nginyagia kĩoneke. Mr. Eliud Lagat, please familiarize yourself with section 20, 21 and 22 of the Penal Code of Kenya. You are a principal offender. You aided and abetted the killing of Albert Lagat. So how can you aid and abet the killing of an innocent Kenyan, then you're still seated in office? Nĩ maumĩrĩra ma hathara ngari cikĩmundio mwaki nĩ arũrũngani arĩa mekwendaga kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩga kũragĩrwo ceceni-inĩ ya borithi gũkũ Central mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, Ngeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.